Na cologne ndĩ kaingĩ ũngĩ mwana mũngĩtuka ndũngĩmenya no ũmũkuhĩrĩirie mũno. No nĩ wanjũria atĩ ciĩna goro. Ĩĩ, ngiri twendi we. No gĩkompea mũtumia na mũthuri kana mũirĩtu na mwanake, maũndũ marĩa mahũthagĩra maũndũ-inĩ megiĩ ũhoro wa kwĩgemia na gũikara wega rĩ, mũtumia wa mbere no nginya njuĩrĩ yake ĩkorwo ecirie ũhoro wa njuĩrĩ atanaima nyũmba, no nginya ecirie ũhoro wa ndwara ciake, no nginya ecirie ũhoro ũcio wa perfume ĩyo ndakwĩra na nyamũ ĩngĩ ĩtagwo metaga body splash, no nginya ningĩ ecirie ũhoro Nĩ ũracimenya. Ũracimenya. No nginya ecirie atĩrĩrĩ. Wamĩta body? Body splash. Body splash. Ĩĩ. No nginya ecirie lotion ĩrĩa kwĩhaka. Nona ithuĩ nĩ tũmaguta twa kĩrĩa andũ gũtinda ũkĩgweta ndũkarohe kambuni ũra Niĩ ũratanga. magũkama nĩ maiganu. Ĩĩ, one mau magũkama nĩ maiganu. Haya, mũndũ ũcio no nginya acoke ecirie bag yake ĩgũkorwo na kĩ, acoke ena makeup kit, no nginya amenye ũrĩa ici gũcorwo, ici ici ingĩ ndĩrĩa ciĩtagwo. Ĩĩ, nĩ ndĩnyonaga maguta. Ya, acoke ecirie makeup rĩu yake, na rĩu makeup yake ũmenye yanjagĩrĩria nginya na foundation, ĩgoka nginya primer, ngandũ, niĩ ndiũ ũrĩa ciĩtagwo, nĩ nyonaga harĩa. Ona ndĩcionaga mũciĩ. Ĩĩ. Nyonaga Rĩu ũmenye koguo rĩu beauty industry yothe ĩna ĩtongetio, industry ĩtongetio mũno nĩ atumia. Arũme rĩu kaingĩ ta rĩu mũndũ ndũmenjwo, arũme na arĩa makoragwo na thĩna mũingĩ mũno nĩ arĩa makoragwo na dread, tondũ dread nĩ ĩgĩtinda no ĩrĩthiĩ saluni. Ĩĩ, no rĩu atĩ we wenjwo tu. Ĩĩ, ta rĩu niĩ hũthĩraga 300 kwenjwo nĩ Mũcioki harĩa Thika Road. Wenjwo tu wagũthwo massage kau kagũthagwo ka mũtwe ga kĩongo, One, nĩ we kũiganu. wainũka wĩ sawa. No mũtumia nĩ ngiri na ngiri na ngiri. Eh? Na maũndũ macio mothe angiuma atarĩ nĩ arĩigua he kĩndũ ariganĩirwo. Ndaiguaga na kĩrĩa confidence ĩrĩa Na bado bagi, arore bagi yake nĩ bagi ĩrĩkũ na nĩ kĩratũ kĩra nĩ kĩratwarana na bagi we. Koguo hĩndĩ ĩyo ũkona mũirĩtu ahĩtũkĩte hau, ndũkanagerie kũmwĩra atĩ ndũrĩ smart. Mũndũ ũcio akoragwo investite meciria make maingĩ mũno ũrĩa egũkorwo ahana ena kũu nja. He mwana ndikuga nũĩ wagĩthire salon agĩthondekwo wega mũno mũno mũno, atindire salon hakuhĩ mũthenya mũgima akĩramwo njuĩrĩ. Rĩu rĩrĩa agĩthire gũgĩcemania na akĩra mwendwa wake akĩmuongerere kanyamũ ga gũkĩrĩha. Akĩcigana ĩhĩ nĩ 10, agĩgĩtũmĩrwo. 10 ngiri? 10 cia gũthondekwo njuĩrĩ. Nĩ nyingĩ. Agĩgĩtũmĩrwo. Rĩu rĩrĩa akĩmũjoinire hwainĩ harĩa magĩthiaga rĩ, rĩu rĩrĩa okire, na ndiragweta mũndũ rĩtwa, ũrĩa akĩmũria atĩrĩrĩ, karĩ mahuti ũgwĩkĩragwo mũtwe Ngai. 10,000 nĩ njuĩrĩ mũthemba tamenya. Tũmaka nĩ ũru. Athire kũmĩruta. Ĩĩ, nĩ ona ũngĩkĩmĩiga thĩ, Karĩ ona mahu. ũngĩgĩkegeria kinyũthi ũwenjwo. Nĩ tũtuĩke andũ arĩrĩ a kũ appreciate-aga andũ na ũrĩa mahana. Ona wona mũndũ ndahana wega, mwĩre nĩ mwega. Ĩĩ, reke eyuga rĩ, ta rĩu angiuga atĩrĩrĩ, no hande ona ta hatanoka wega, rĩu hĩndĩ ĩyo mũhe advice. Niĩ he ciugo ciarirwo nĩ Pope Francis orĩtio kĩũria nĩ andĩki a mohoro me ndege-inĩ. Agĩcokeria mwandĩki ũcio wa mohoro akĩmwĩra atĩrĩrĩ, "Who am I to judge?" Tondũ orĩtio atĩrĩrĩ, "Does the church support homosexuality?" Agĩcokeria mwandĩki ũcio "Who am I to to judge?" judge?" Very good, thank you. Tuthiĩ ngathĩti ya The Standard, na ngathĩti ya The Standard ndĩrĩ na maũndũ maingĩ, no nĩ ta nĩ he kĩũria twacokerio kĩa Raila. Raila nĩ acokia. Nĩ acokia tondũ icio. Nĩ aiguĩte iyo na nĩkĩo ũronire nginya ira Ruto kũrĩa mararĩ kambĩni kũrĩa Marsabit nĩ maramwĩraga wenda kweherehera na karĩga ndarehera ndarekĩra ngia ya ribathi. Acokia oiga, "We only wanted to send a warning to IEBC. Some people wrote that we were planning to boycott the election. We cannot do this when the victory is ours." Tũtingĩeherera. Na nĩ kũcinda tũracinda. Chebukati nake aratwĩra egwĩka atĩa na ithurano ici, Araiga- tondũ maitho mothe nĩwe marorete. Araiga ithuĩ IEBC nĩ twĩharĩirie ona gũkĩra ũrĩa twaneharĩria na hau kabere, na we will ensure that we have a transparent process. We are going to give Kenyans free, fair and credible elections. Mũtikagĩe na nganja, andũ a Kenya. Kwĩrutĩra gwitũ na ngoro-inĩ citũ nĩ atĩ mũkagĩa na gĩthurano gĩtarĩ na mathangania, gĩthurano kĩrĩ na ũma na kĩrĩ na ũigĩrĩrĩki. Hatikagĩe mũndũ ũkũgĩa na nganja noguo. He, ndona kaũndũ kangĩ kegiĩ ũhoro wa maũndũ ma bũrũri. Page 3. Page 3. Ĩĩ. Nĩ karĩkũ wona? Ndona rĩrĩ, he kĩnyamũ gĩkĩrĩtwo kĩa andũ ĩ. Ũrĩa bũrũri witũ Kenya kabira citũ ciothe ihanaine, mbica ĩyo rĩ, ĩratuonia o kabira na kĩrĩa yakĩo. Nguandi tũngĩmĩta kĩ? Nguandi nĩ kiuga kana nĩ kĩihũri kana nĩ kĩ? Nguandi nĩ kĩ? Nĩ Anga nĩ nyanja kiuga, eh, kana nĩ nyanja. kĩnya? Nĩ kĩnya, nyanja, kiuga. Kĩnya. Ĩ nĩ itũire. No citũire. Ĩĩ, rĩu tarora rĩu ũkũrora ũguo rĩ, no age kũmenya nĩ ya kabira ĩrĩkũ. No ũngĩthiĩ rĩu kũrĩa museum rĩ, nĩ ũkũmenya. Nĩ ũkũmenya ya kabira citũ ciothe 44. Ĩĩ. Haya. Ici nĩ tũkũ Haya, tuthiĩ tuthiĩte tuthiĩ page 5. Yes. Ira kũrarĩ na ũhoro ũcio wa gĩthweri, kũratuĩka to ya andũ arĩa meragwo gĩthweri, to nginya waragia atĩ gĩthweri kĩrĩa atĩ atĩ andũ arĩa nona Kĩa andũ arĩa ti mabuku atĩ experts. sanifu. Ĩ, atĩ ũtinde ũkĩaria we waria ona ya kĩrĩa kĩa Mama Njeri. Nĩ kĩiganu ti Bata nĩ atĩ ũhote kũhoya maĩ na kuga harĩa ũrathiĩ. Atĩ ũtinde ũkiuga atĩ mchakato wa siasa za kanda ya Afrika Mashariki. Jaramadia la uhalifu sijui. No gĩkorwo gĩkĩhũthahũthũ nonyita koragitheka. Nĩwandĩke nĩ Jaramadia. Anga Swala Jaramadia. nzima kuibuka. No arie no aria arie gĩthweri kĩndũ gĩkĩhũthũ kĩraiguĩka nĩ andũ othe, na nĩ tũkĩũĩ kĩu kĩhũthũ. Rĩu gĩkĩritũ anga za utendeti. Kiswahili grammar is completely different. Nĩ tũtige kũritũhia. Nĩguo. Ta rĩu kĩaragio nĩ andũ 200,000,000. Handũ ha ũtinde ũkiuga atĩ gwĩkĩra msamiati mũritũ. Mwĩ expert no mwarie. Nĩguo. No ta rĩu ona angĩkorwo ta rĩu ona news citũ cia gĩthweri, nĩ tũhũthie gĩthweri nĩgetha andũ makĩende. No rĩrĩa wekĩra kĩũria kĩritũ mũndũ amba ine handũ ha anakomba gũthikĩrĩria ũraiga rĩ, nĩamba kũũria nĩ wauga atĩa. Wauga atĩa utendeti ũyũ nĩ ũrĩkũ? Rĩu marauga Na ulimbwende. Kiswahili does not belong to the Swahili alone. So let it be taught to everybody. Nĩ ruga rĩu ya andũ othe. Ĩrario nĩ andũ 200,000,000 thĩinĩ wa East Africa na Africa. Very good. Haya, tũthiĩ tũthiĩte tũtigũcoka nĩ cia siasa. Niĩ ona Na cia njeherire gĩthurano, siasa-inĩ. tũtwaciaria wega ngathĩti-inĩ ya The Standard. Niĩ nyumire goteti. Haya, page 9 rĩ, Karũngo wa Thang'wa. Nĩ Nĩ kĩega. araheirwo ĩtagwo atĩa, nod. Nod nĩ kwĩrwo, Gwĩtĩkĩrio. nĩ gwĩtĩkĩrio. Tondũ kũratuĩkaga atĩrĩrĩ, Karũngo wa Thang'wa kĩrĩa kĩranyitanĩte rĩ, kũratuĩkaga nĩ impeachĩtwo SEC wa kũrĩa thirikari-inĩ ya Waititu. Kũrĩa. No Nĩ rĩu gũgatuĩka mũikia atĩrĩ, ndathitangirwo na kĩndũ. Nĩ mũikia ũmwe wa kura ũgwĩtwo Kevin Njui wathĩte igoti-inĩ akiuga Thang'wa ndagetĩkĩrio kũrũgama seneta Kiambu tondũ arĩ mũhagũre hĩndĩ ĩrĩa arĩ waziri wa thirikari ya Waititu. Rĩu George, jaji ũretwo Justice Ngetich. I order the second respondent, only IEBC, to clear and register the applicant as Kiambu senatorial candidate in the general elections scheduled for August 9th. Koguo igoti nĩ rĩrathire IEBC. Nĩguo. Ĩke atĩa? Ĩkĩre rĩtwa rĩa Thang'wa ballot-inĩ. Kũrĩa na mageka atĩ? Yes. Yes. Tũthiĩ tũthiĩte, tũthiĩ tũthiĩte, tũthiĩ tũthiĩte. Hena ũndũ wonete gatagatĩ-inĩ Niĩ siasa nĩ ndĩkirie. Siasa nĩ thiru. No ngwenda rĩu twarie cia mũbira back page. Tondũ Pulse ndinona ĩna kĩrĩa. Pulse no tuone rĩrĩ. No tuone nguo iria andũ anini marekĩra. Mũirĩtu wa rika rĩrĩ nini arekĩra. Page. 6. Page Gatagatĩ. 6 Pulse. gatagatĩ. Kũringana nĩ harathiĩ na nĩ atĩ arenda kũ communicate. Pulse. Rĩu ona tondũ kũnjĩraga Njoroge rĩ, twarie ma rĩ. Yes. Ũhoro wa kwaga kũria mũndũ mwĩhumbĩre rĩ, nĩ twarie ma. Mwana wa mũirĩtu rĩ, ta rora page ĩno, page 7 ĩ. Page 7 ĩno ĩna njuĩrĩ ĩ. Ĩno acagĩte mũbuto. Ti ĩyo, ĩyo mũtigekĩre. Ena Ĩrĩkũ ĩngĩ, ĩngĩ? ena ĩngĩ yarĩ ho haha ĩna cia ndune. Mwana wa mũirĩtu ehumbĩte ũũ, twarie ma, agacagie. Hau no hararĩ. Hatiroka wega. No Hatiroka ĩrĩa wega. ĩ mũico, Hatiroka acagĩte. wega. Hau ti hega. Hau ti hega. Your daughter umĩte nyũmba hana ũũ. Hatirĩ. Akĩ, Nĩwona, kwĩragwo atĩrĩrĩ, ona ngorwo tũraiga my dress my choice rĩ, he handũ hakĩra, he handũ ũrũgaga mĩhaka. Kana gwĩ kũndũ ũtangĩthiĩ na nguo ĩyo. Ĩtwarie ma, ona No harĩa. rĩu ĩno nĩona nĩ usanii. Nĩwona rĩu nguo ici marekĩra? Nguo ici marekĩra nĩ cia usanii. Rĩu ta rora toyũ na kajaketi gaka ka jeans. Nĩguo nyendete tũjaketi tũtũ. Nĩ nguo ĩngĩ kagarũranio, kĩrarĩ kĩnyatha, gĩgekĩrwo gĩgatuĩka rĩu ningĩ nĩ top. Nĩ ndĩrona gĩkĩ nĩ kĩnyatha. Rĩu gĩgekĩrwo gĩgatuĩka top ha igũrũ. Ithuĩ tiguo, nĩ gĩkĩ ti kĩnyatha we. Gĩkĩ ekĩrĩte kajaketi. Nĩ ndĩrona nginya nĩ ehe, haha hena mũbuto rĩ, mũirũ rĩ. Gĩkĩ ekĩrĩte igũrũ rĩ. Gĩkĩ nĩ kĩnyatha. Oh, nĩ kĩnyatha, ĩĩ. Gĩkagarũranio. Agagĩtua Gĩgatuĩka rĩu nĩ kĩrĩa. gĩatuĩka rĩu nĩ top. Ĩĩ, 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 ndona harĩa kĩa gĩkuoherwo Haya, na nyororo. ĩno nayo ekĩra ka jaketi ka jeans gaka ka blue rĩ, na thĩinĩ ndarĩ kĩndũ kĩngĩ. Rĩu ta- rĩu athiĩ kũ? Haya, rĩu ona harĩa niĩ ndĩrenda ũrore accessory iria ekĩrĩte. Mawani ma gũtica, agacoka tondũ nĩ fashionista, ũyũ nĩ mũndũ wa fashion. Rĩu ekĩrĩte ũũ rĩ, nĩ fashion arenda gũ portray. Haya, ĩno nayo ya mbere biũ na kanyatha. Kĩndũ kĩngĩ kũringana no blouse. Ena shati rĩu ya boyfriend, ĩno ĩtagwo boyfriend shirt. Ĩĩ. O ĩyo tu, ndarĩ kĩndũ kĩngĩ. Rĩu nena kabagi, ĩno nĩ Athiĩ. bagi, hena ũndũ ĩrauga. Athiĩ kũ? Rĩu rĩ, Ahana ũũ. She's making a fashion statement. Athiĩ college, athiĩ cukuru, athiĩ kĩrathi, ahana ũũ. Kuratika, she's a 21 year old. Watch out for her- she, she, for as she graduates to pursue a career in fashion. Mm. Arenda gũtuĩka mu fashionista. Ana miaka 21 na anatokea familia ya kitajiri. Haya, nĩtũthiĩ page ya mũico. Na ndirikania rwĩmbo rũu, rwĩmbo rũu rwĩtagwo atĩa? Rũinĩtwo nĩ Zali Lamentali. Zali Lamentali. Zali Lamentali. Rũinĩtwo nĩ Professor J. Aya, back page nĩ njamba ĩ haha ĩ ya Man City na Chelsea, nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Nĩ mũthaki ũyũ gwĩtwo mũthaki ũyũ, nona mũthaki ũyũ etagwo Raheem Sterling. Raheem Sterling akoragwo aimĩte bũrũri wa Jamaica. Hĩndĩ athakagĩra timu ya Liverpool, agĩcoka agĩthiĩ timu ya Man City. Rĩu nĩ kũratuĩka nĩ arenda gũthiĩ kuma Man City athiĩ Chelsea. Rĩu nĩ kũrorio ũhoro wa Chelsea ndĩathirire. Chelsea ĩrĩ o kuo, nĩ gĩtonga gĩake gĩekire atĩ nĩ gĩtonga kĩa nĩ gĩtonga gĩakĩendirie. Oh. Ĩĩ. Nĩ gĩtonga gĩake gĩekire, nĩ gĩtonga kĩrĩa O ndĩathirire, sorry, sorry, poleni sana. Nona Triza Munyeki? Nĩ njuga nĩ yathirire. Triza Wanjiru wa Munyeki akũroretio, warorio riuma haha harĩa agũkore nĩ tondũ nĩ shabiki wa Chelsea. Niĩ njugaga nĩ timu ĩyo kĩrabu kĩu nĩ Nĩ gĩathirire. gĩtonga kĩeheririo nĩ ũndũ wa Russia, nĩ kĩarĩ kĩa Russia, ndaririkana tũgĩthoma rũgano rũu. Ĩĩ, ĩĩ, no nĩ kĩrakĩgũrirwo nĩ andũ angĩ. Ĩĩ, kĩrĩ o kuo no gĩtigĩcokete mbeca iria gĩakĩrĩ nacio. Timu iria ngũthi biũ cia Ngeretha nĩ irĩkũ? Top. Kũringana na ũrarora na mwena ũrĩkũ. Ĩĩ, ũngĩrora kũringana na history ĩrĩa recent rĩ, nĩ Man City na Liverpool. Man City na Liverpool. No timu iria ngũthi biũ citũrĩte ciendetwo kuma tene na cia andũ aingĩ nĩ Arsenal na Manchester United. No rĩu ũngĩrora recent history, andũ arĩa makoretwo magĩka wega ligi-inĩ ya Ngeretha nĩ Liverpool na Man City. Hĩndĩ ĩrĩa Liverpool ĩrathakĩra mũciĩ rĩ, kĩharo kĩao nĩ kĩrĩkũ? Gĩtagwo Anfield. Anfield. Ĩĩ. Haya, Liverpool ĩ mũciĩ ĩgĩthaka na Man City, kĩa Man City gĩtagwo? Gĩao gĩtagwo Etihad. Etihad. Ĩĩ. Etihad. Ĩĩ. Oh, Etihad. Etihad, okay. Ĩĩ. Timu ĩ mũciĩ nĩ kona advantage. Rĩmwe nĩ tondũ macambĩki manyu nĩmo maingĩ, aya angĩ maheo kĩndũ percentage igana ũna. Oh, okay. Rĩu kĩrĩa wanjũrĩtie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ ũhoro wa derby. Ta rĩu Liverpool rĩ, thũ ciao iria nene mũno mũbira-inĩ ti Man City, nĩ Manchester United na Everton. Haya, Everton nĩ karũrũ. Aca, nĩ thũ, tondũ kĩharo kĩa Anfield kĩa Liverpool rĩ, kĩharo kĩa Anfield kĩa Liverpool rĩ na kĩharo kĩa Goodison Park kĩa Everton nĩ citiganĩte na kilomita 1.5, nĩ ta haha na harĩa State House. Harĩa kilomita 1 na na nuthu. nuthu. Koguo ũndũ atĩ ona wĩ Man City, wĩ Liverpool rĩ na Everton rĩ, cingĩthaka mũthenya ũmwe, Ĩĩ, tondũ cigĩthaka na gũtingĩthiĩka. timu taũni ĩtangĩgĩikarĩka nĩ taũni ya Liverpool. Haya, Manchester United thũ ciao iria nene rĩ ti Man City. No. Their only derbies nĩ Liverpool. Mũndũ wothe shabiki wa United ũrĩa ũĩ ũhoro wa mũbira rĩ, ndonaga Man City ĩ threat kana Arsenal oĩ threat yake, kana mũndũ ũrĩa amenete biũ shabiki wa rival nĩ Manchester United, nĩ Liverpool. Nĩ wandeithia. Ĩĩ, icio nĩ ciĩtagwo derby. Nĩ wandeithia kũigĩrĩra. Reke tũrĩkĩrie hau. Nĩ ithaa rĩa thaa 2 tũgũkorwo na Wanja Asali, ũyũ nĩ mũini, na Kamandeja. Na Kamandeja inĩte rwĩmbo rũrĩkũ, Kamau? Nĩ kerũrwo ĩne rutwo mĩrati na tũnyuĩre nja. Tũthiĩ Gatundu North.